ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũthamaki wa athamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa, nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ, ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Amen. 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 Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ rwĩmbo na nĩ audio na nĩndĩretĩkia with time no rũgũgĩũka ũrĩa rũkĩagĩrĩire. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra karibu sana mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ, na ngĩkwĩra wĩtĩkĩre tũnyitanĩre hamwe, tũtwarane hamwe, nĩgetha twĩtĩkie hamwe, na tũmenye Ngai witũ arĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ, igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na mũikare tha-inĩ cia Ngai na njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha na twambĩrĩrie hamwe, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, Ngai amũrathime mũno na mwĩ karibu sana wĩra-inĩ ũyũ na ũtungata-inĩ ũyũ wa baba witũ, ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũnyitanĩre hamwe niĩ nawe, tũtwarane hamwe niĩ nawe, nĩgetha tũmenye ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũrie rũtha. Nĩ ndagũtĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndeiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ cikaro itiganĩte mũthamaki wa athamaki. Na warĩkia gũtũgomania Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũrĩa ũharĩrĩirie meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ, ũrĩa ũharĩrĩirie nginya ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ mũthamaki wa athamaki. Ũtũharĩrĩirie no tondũ wa gũtwenda, ũtũharĩrĩirie nĩgetha tũtwarane nawe, tũigue mũgambo waku na tũwathĩkĩre na tũũnyitie mũno. Nĩ thengio ndatheria ũtungata ũyũ na thakame ya Jesu Kristo. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV online ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndetĩkia wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe wambĩrĩirie Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, mũthamaki wa thamaki, nĩ ũharĩrĩirie no kwaũbanga wega. Twetereire kũigua kuma kũrĩ we na nĩ twetereire kuona kuma kũrĩ we. Hinya waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ, ũtorania waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, reke makũgocithie na magũtĩithie na makũheithie gĩtĩo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ĩka o maũndũ ma kũgegania nĩgetha andũ aku mamenye wĩ Ngai. Hotanĩra andũ aku nĩgetha mamenye wĩ mũigua tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ ndĩ mũndũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũciarĩirwo mehia-inĩ, ũciarĩirwo waganu-inĩ na nokuo ng'imarĩire. No nĩ ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnjiguĩrĩre tha. Ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ihinda rĩna ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa harĩa hothe ũtũrutĩte na harĩa ũtũgeretie na haha ũtũkinyĩtie. No ndĩretĩkia Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũkũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda. Ndetia gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani, na ndetia ũhotani kũrĩ ndaimono ciothe cia rĩera-inĩ. Ndetia ũhotani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũhotanĩrwo kũrĩ ũru wothe wĩ rĩera-inĩ. Ndaimono ciothe ihotwo nĩ araika aku Mwathani, nĩgetha ũtungata ũyũ ũgacĩre na ũkinyĩre andũ aingĩ. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ YouTube-inĩ na arĩa marĩ fan page-inĩ yakwa ya mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, othe na arĩa marĩ Facebook-inĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa marĩ mabũrũri ma na nja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Twarana na ithuĩ na warie na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Amen, amen. Nĩ ndona andũ nĩ maingĩrĩte kĩgongona-inĩ na mwĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook live mahoya na Bishop John Gĩthirĩ. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Susan Mũirũrĩ akoiga good evening church. Ngai akũrathime mũno Susan Mũirũrĩ, na nĩ wega ũkera mũndũ ũcio ũngĩ karibu, na ageni maheo itĩ na maikario wega na maikario wega na mamenyererwo nĩ tondũ wa hinya na ũtungata ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Bet Chebet, Ngai akũrathime mũno Bet Chebet, na Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Charity Jennifer, Ngai akũrathime mũno Charity Jennifer, na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Twĩ mwena-inĩ wa fan page, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Paul Njoroge tuned, na Mungu akubariki Bishop. Ngai akũrathime mũno Pastor Paul Njoroge na agwĩke maũndũ mega. Nĩ Pastor Paul Njoroge ũrĩa wainĩte mĩrigo thĩ kuma ndaiga mĩrigo thĩ, nowe ũkũinĩire meri ya mĩhang'o, na nĩ akũinĩire nyĩmbo ingĩ nyingĩ iria ateithĩtio nacio nĩ Ngai. Ngai akũrathime. Sue Wells ũkoiga tuned, please pray for my sister Esther in Mpeketoni who is unwell. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega, na nĩ ũngĩahe rĩtwa rĩa sister ũcio waku nĩgetha tũmwandĩke haha, tondũ nĩ tũkũmũririkana na mahoya, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũkĩgweta mũndũ na rĩtwa, ũhoro ũcio nĩ wagagĩrĩra mũno, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Na nĩndĩrakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make, ũrĩa athiĩte agĩkaga na ũrĩa athiĩte ahotanĩte. Maria Ndicũ ũkoiga tuned, karibu Bishop, pray for me for God's grace to be upon my life. I need breakthrough. Ngai arokũhe breakthrough ya ũhotani na ya ũtungata wa Ngai. Jesu agwĩke maũndũ mega. Susan Mukuhi, alive, safe and sound lady to hear from God, still saved and pressing on. Amen. Ngai akũrathime mũno Susan Mukuhi na agwĩke maũndũ mega, na nĩ wega agũikarie kiugo-inĩ gĩake. Esero Inaina, nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Ikũrũkia andũ acio angĩ hau ũguo Mr. Jenga, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuona andũ arĩa marĩ kanitha-inĩ. Esero Inaina wĩ Saudi Arabia, nĩ ndakuona. Nancy Kũng'ũ, nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Greater Joy, nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Susan Mũirũrĩ, Alice Wambui, Gracious Gift Wambui, nĩ ndakuona. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Thata ya Ngoma, nĩ ndakuona, na agwĩke Ngai agwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pascaline Mũthanga, God bless you. Sikũ Njoroge, nĩ ndakuona. Tony Kamau, nĩ ndakuona. Nĩ ndakuona Nice Hope Mũciri, Ngai akũrathime. Selmith wa Maitha, Ngai akũrathime na akũhotanĩre. Tony Kamau, nĩ ndakuona. Rahabu wa Sheke, nĩ ndakuona. Martin Kariuki, nĩ ndakuona. Susisu, nĩ ndakuona mũno. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Rose Rosa, Kate Matindi, nĩ ndakuona. Greta Joy, Sikũ Njoroge, nĩ ndakuona. Gĩcũhĩ wa Cira, nĩ ndakuona. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũikara twetereire Ngai. Daniel Njoroge, nĩ ndakuona. Na tũkwamba gũkinya hau harĩ Jane Koikai, nĩ ndakuona. Good evening, Bishop and brethren, Sweden tuned in. Jane Koikai arĩ bũrũri wa Sweden. Ngai akũrathime na agwĩke wega na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wambe ũmake hau harĩ Jane Koikai nĩgetha tũingĩre mwena-inĩ ũyũ ũngĩ wa YouTube, nigetha tuonane na mũndũ ũgwĩtwo Jane Macaria. Nĩ ndona nĩ kũgoca ũragoca. Irene Joseph, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Lucy Wangari, Lucy Wangari, praise God, Bishop. Praise God, church, waiting to hear from God, tuned from Saudi Arabia. Amen. Ona ũcio Irene Joseph arĩ o Saudi Arabia. Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. God Child ũkoiga, welcome Bishop, ũtũgaĩre kiugo kĩa Ngai, praising God nĩ kũhe muoyo na kũhonokia. Ngai akũrathime mũno, God Child, na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Samuel Gĩtau, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Lisi Njagi, nĩ ndakuona. Lilian Muthoni Mĩrĩgĩtũ, praise God, Bishop, karibu. Amen. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega mũno, Mĩrĩgĩtũ. Naomi Kamathi, nĩ ndakuona. Favor C Blessed, nĩ ndakuona. Alice Waluingĩ, George Kĩarie, Mĩro wa Rũĩ, Esther Masaria, Regina Kimaru, nĩ ndakuona. Haron Kamau, God's Child, Anisia Njerũ, nĩ ndakuona. Favor C Blessed, Naomi Kamathi, Jane Macharia rĩngĩ, Ngai amũrathime mũno. George Kĩarie, Lucy Wangari, Mĩrĩgĩtũ, Charles Wanyoike, nĩ ndakuona arĩ UK, Eric Maina, Jane Rose wa Mĩtĩ wĩ haha Marũrũ, Ngai akũrathime. Jane Muthoni, nĩ ndakuona. Monica Kimani, nĩ ndakuona. Mama Chanel, God bless you. Jesse Njogu, karibu. Lucy Kimata, nĩ ndakuona. Praise God, Bishop and church, ready to hear the word of Lord. Amen. Ngai akũrathime. Rebecca wa Mũira, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime mũno, Pastor Rebecca. Gerald Wainaina, nĩ ndakuona. Praise God, Bishop, tuned at Qatar. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Margaret Shuma ũkoiga, praise the Lord, Bishop. Amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Naomi Wambui ũkoiga, good morning, Bishop and the whole church, I'm happy this morning, thank God for his goodness. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, Naomi Wambui, na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Eric Maina, karibuni, karibuni church. Sami Gitau, na kuona nimefurahi sana, Mungu apewe sifa. Bishop, we love you. Theophilus Church in Qatar, tuko tuned. Amba wĩkĩre maki hau, Mr Jenga, hau he Eric Maina, nigetha tumenye hau niho twakinyia gũthoma message cia YouTube, tũtikae gũtukania, nĩ tondũ time ĩno itũ no njega na Ngai witũ no mwĩhokeku. Cokia rwĩmbo rũrĩa tũkwambĩrĩirie naruo, audio ĩyo itũ, na nĩgetha andũ aya metĩkĩre tũgoce Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe, twĩtĩkĩre kũinĩra Ngai, twĩre Ngai twamũthaitha tũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha ciugo ciake iria tũkwaria na iria twarĩtie na iria tũrĩaria cione ũikaro thĩinĩ witũ. Na rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ Bishop witũ, Bishop John Gĩthiri, na Ngai akũrathime, Bishop witũ, nĩ tondũ wa nyĩmbo icio, na Ngai agũtware kũraihu. Amen. Jesu mwega na mũtugi, mũiguatha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta. Noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Amen. Ngai amũrathime mũno, Ngai amũrathime mũno, na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, na gũikara tũmenyereire maathani ma Ngai, na gũikara tũhetwo ngoro njega na ngoro njororo ta nyama, Nĩgetha ciugo cia Ngai cione ũikaro thĩinĩ witũ. Ngai amũrathime mũno na amũtoranĩrie, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo tũnyitanĩire hamwe, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nyĩmbo icio no tũgũthiĩ na mbere na gũcithaka na no tũgũthiĩ na mbere na gũcina ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia, ona gũtuĩka icio twambĩte gũkinyia hau ũhoro-inĩ wa audio, na nĩndĩretĩkia ona video no ikuma. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na maũndũ mothe, na tondũ maũndũ mothe magĩthiaga na matĩna na matĩna, no wega gwĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno, no rũciũ nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekũhotana na nĩ ekũheana hinya wa ũtorania maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ, na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mwatinda mũhotanĩirwo nĩ Ngai, na mwatinda mwĩtĩkĩtie Ngai. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ akoretwo atũhete, nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa Ngai witũ akoretwo agĩtũma tũgĩtaũkwo na tũkĩmenye, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũgambo wa Ngai, nĩ kũrĩ maũiguĩte mũno mũno na makawathĩkĩra, nĩ kũrĩ maiguĩte mũno na makaũnyita. Nĩ kũrĩ maiguĩte mũno na mageka ũndũ ũcio practically, na Ngai akonekana arĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ tondũ nĩ harĩ bamĩrĩ tũrahoyagĩra mũthenya wa ira, na nĩ ndĩretĩkia Ngai maũndũ mothe nĩ mathiĩte wega, tondũ nĩ mahũrĩire thimũ kĩroko, na manjĩra nĩ maramenyire gũtinatuka, gũtinakĩa gũtamenyekete kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ, no Ngai witũ nĩ mũhotani, na twakĩrĩka tũtigatinde tũgĩkĩria hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, Tondũ Ngai witũ nĩ ekuohora kĩrĩa Caitani ohete, Ngai witũ nĩ ekuohora kĩrĩa ndaimono ciohete, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ arĩ ũthamaki-inĩ wake, akĩenda gũthamakĩra ngoro ici citũ, na akĩenda gũthamakĩra meciria maya maitũ, nĩgetha ũtungata wake ũgacĩre na ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime mũno, nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte hamwe na inyuĩ wega, kiumia-inĩ gĩkĩ, tũgakorwo tũrĩ channel-inĩ yakwa ya YouTube, Tũgakorwo tũrĩ mwena-inĩ wa fan page yakwa Mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na mwena-inĩ wa Facebook live tũgakorwo tũtwaranĩte wega, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Na Nehemia andũ aingĩ mamũĩ na gwaka rũthingo, no andũ aingĩ matimũĩ na ũhoro wa arĩkia gwaka rũthingo atĩ nĩ ageririe gũcario nĩgetha oragwo, na nĩ tondũ tu wa roho wa ũiru, nĩgetha rũthingo rũrũ rũtuĩke nĩ rwa thata kana nĩ rwa thaha. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ tũrathoma ũhoro wa discerning spirit, na nĩgetha Ngai agatũteithia na agatũhe roho wa gũkũrana, nĩgetha tũhote gũkũrana mahaki mothe ma caitani na mahaki mothe ma ndaimono, na kũrĩa guothe twambĩirwo mĩtego nĩ caitani, Ngai witũ agatũhe roho wa gũkũrana tũkaga kũgerera kuo, tondũ mĩtego ya ndaimono nĩ mĩambe. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wateithirie Nehemia mahinda marĩa atũmanĩirwo nĩ Sanibalati na Tobia na Gesemu ũyũ Mũarabu, mahinda marĩa atũmanĩirwo kabũrũri karĩa kana gatũra karĩa getagwo Ono. Na nĩ ndamwĩrire itũra rĩu rĩakĩtwo nĩ andũ ũngĩona thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere kwambĩrĩria inya, maũndũ ma matukũ wa First Chronicles chapter 8 verse 12. Ũhoro ũcio nĩ ũkũwona hau, ũhoro wĩgiĩ itũra rĩu rĩa Ono, na wone ũrĩa rĩakĩtwo na ũrĩa rĩahandĩtwo. Ũguo rĩtiarĩ itũra ithaka na rĩtiarĩ itũra rĩa kũgocwo mũno, no ningĩ Ngai witũ nĩ ateithirie mũndũ ũgwĩtwo Nehemia na agĩkorwo itũra rĩu ndanaingĩra thĩinĩ warĩo, tondũ Ngai nĩ ateithirie magũrũ make makĩaga kũingĩra ũgwati-inĩ. Ũguo nĩguo tũrathaitha Ngai atũhe roho wa gũkũrana, nĩgetha tume ũgwati-inĩ na tuume thĩna-inĩ, na tũhote gũkũũrana mahaki mothe ma Caitani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa marũa marĩa mũndũ ũgwĩtwo Nehemia atũmĩirwo rita rĩa mbere, na rita rĩa kerĩ, na rĩa gatatũ, na rĩa kana, na rĩa gatano. Na tũra declare mũthenya wa ira atĩ marũa marĩa onawe wandĩkĩirwo nĩ Caitani, marũa marĩa ũrarehithĩrio nginya matarĩ mahinge wega, macio marũa nĩ tũramatarũrangire. Na tũgetĩkia ona rĩu no tũgũthiĩ na mbere na kũmatarũranga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũthingu, ũrĩa ũtũhotithĩtie gũkorwo tũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩte. Kanitha wa Ngai nĩ ũkũrũgama na nĩ ũkũgĩa na hinya. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩbangĩte igũrũ rĩa kanitha, na nĩkĩo ũrona nginya ona thirikari-inĩ itũ ya bũrũri wa Kenya, makanitha nĩmo maraikarĩrwo thĩ macirĩrwo kana nĩ mekũhingũrwo kana matikũhingĩrwo. mekũhingĩrwo kana matikũhingũrwo, no gũtirĩ komiti ĩtĩtwo ya kuga kana thoko nĩ ikũhingũrwo kana itikũhingũrwo, ya kuga irabu nĩ ikũhingũrwo kana itikũhingũrwo. No kanitha nĩyo ĩracirĩrwo na nĩyo ĩraikarĩrwo thĩ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagĩirwo kĩene mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ kĩagĩirwo hinya, nĩ kĩagĩirwo handũ gatagatĩ-inĩ ka njamba iria irĩ hinya, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ igweta, nĩ tondũ nĩ maraiganĩra nĩ hinya ũcio wao, makaiganĩra nĩ ũnene ũyũ wao, na makaiganĩra nĩ ũtonga ũcio wao. Nĩkĩo mĩcemanio nĩ ĩgwĩkwo mĩingĩ mũno ya makanitha, no mĩcemanio ya irabu ndĩngĩkwo na gũtirĩ kũndũ gũgũtũnganwo. Mĩcemanio ya itindo-inĩ iria andũ matindaga makĩrĩa nyama, gũtirĩ kũndũ gũgũtũnganwo gũikarwo thĩ kwĩrwo harĩa harĩagwo nyama mũno nĩ twetĩkĩria hahingũrwo, harĩa hanyuagwo njohi mũno nĩ twetĩkĩria hahingũrwo, no kanitha no nginya cikarĩrwo thĩ ciĩcirio kerĩ. Nao andũ a Ngai nĩ marahũke na mathaithe Ngai mũno, tondũ Ngai nĩ ahatĩrĩirio mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na Ngai nĩ agĩirwo kĩene mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũrĩa tũhoyaga na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũthingu na Ngai mũigua tha. Gũtirĩ mĩcemanio ĩngĩ ĩgwĩkwo tiga ya kwarĩrĩria makanitha. Gũtirĩ mĩcemanio ĩngĩ ĩgwĩkwo tiga ya gũcirĩra kanitha kana nĩ ikũhingũrwo kana itikũhingũrwo. Mĩcemanio ya kũhingũra kũrĩa kũrĩagwo nyama, kũrĩa gũthiagwo mĩgithi na kũrĩa gũkoragwo na ikeno cia andũ aya, kũu gũtingĩarĩrĩrio, kũu no kũhĩtũkio gũthiaga kũhĩtũkĩtio. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mũthingu na Ngai mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe, na tũtirarũa kũhingũrwo kana kwage kũhingũrwo, tondũ ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka nĩ egwĩka, kĩrĩa Ngai acirĩire kũng'aũrania nĩ ekũng'aũrania, na kĩrĩa Ngai witũ acirĩire kũhanda nĩ ekũhanda. Kwĩ andũ mende kana matiende, wĩra ũrĩa Ngai acirĩire kũruta nĩ ekũruta, kĩrĩa Ngai acirĩire kũnina nĩ ekũnina, kĩrĩa Ngai acirĩire kũrũgamia nĩ ekũrũgamia. Na mũthingi wothe ũtahandĩtwo nĩ Ithe witũ, ũcio no egũka kũũmunya, either mwende kana mũtiende. Ihinda rĩa Ngai kũruta wĩra nĩ ikinyu, ihinda rĩa Ngai kwĩyonania nĩ ikinyu, ũguo nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai magarũrũke, morĩre ngurunga-inĩ, morĩre nyũmba-inĩ cia ihoero, o nakuo no kũrĩhingwo, morĩre harĩa mangĩtanĩra mũno, na maiguo mũno na metane mũno, marĩre na kĩgi, atumia arĩa marĩraga na kĩgi marĩre na kĩgi, nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Amosi 5 atĩ andũ aya manyuaga ndibei na citĩrĩra, andũ aya manyuaga ndibei na makarĩa na makanyua, na nĩ tũkũrora maandĩko macio nĩgetha tũtikae kwaria ũndũ ũrĩa hatarĩ, nĩgetha ũnyite harĩa tũrĩ, na Ngai witũ no egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwenda tũtanaingĩra maũndũ-inĩ o mothe, wambe ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi, Amosi cigana? Amosi 5, Amosi 5, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Amosi 5, na nĩndĩretĩkia, sorry, Amosi 6, nĩ Amosi 6, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩra na niĩ gũkũ nĩ tũthiaga ũguo tondũ Bibilia ĩkiuma o haraihu, ndũkae kũmaka na ndũkae gũkĩnduĩra, na no nginya tũkĩoe kiugo kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Amosi 6 na twambĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Mũtino kaĩ nĩ arĩa maikaraga meyaraganĩtie kũu Sayuni-ĩ, o na arĩa maikaraga megangarĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Samaria, o acio mena igweta thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũu mbere ya iria ingĩ, o acio mbarĩ ya Isiraeli mangagĩra. Ta hĩtũkai mũkinye Kaline mũkeyonere kuo, ningĩ muume kũu mũthiĩ Hamathu, itũũra rĩu inene. Thutha mũcoke mũikũrũke, ehe, mũkinye Gathu kwa Afilisti. Anga inyuĩ mũkĩrĩ ega gũkĩra mothamaki macio? Anga ndere ciamo ti ndaya gũkĩra ndere cia kwanyu? Ngwĩciria nĩ ũrathikĩrĩria. O inyuĩ mwĩtuagĩra atĩ mũthenya ũrĩa wa ũũru ũraihĩrĩrie, na mũgatũma gĩcirĩro kĩa ũhinya gĩkuhĩrĩrie. Nĩ inyuĩ arĩa makomagĩra marĩrĩ magemie na mĩguongo, magetambũrũkagia itanda-inĩ ciao, magakĩrĩaga tũgondu tumĩte rũũru-inĩ na icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Andũ aya nĩ arĩa twerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo, nĩ andũ arĩa marekereirio moko-inĩ ma Joshua, atĩ nĩo makomagĩra marĩrĩ magemetio wega, marĩrĩ mayarĩtwo ndubĩ thaka mũno, akomera ũguo akahoboka na thĩinĩ. Nĩ andũ nginya metagia tũbũri na tũcaũ na icaũ njororo marĩ gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa ũhinya ũrĩa menaguo, nĩ tondũ wa ũgacĩru ũrĩa menaguo. No nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli tondũ ĩno mĩrĩrĩ, ĩno ici itanda na ciakorwo igemetio na mĩguongo, nĩ mekũiganĩra irima-inĩ rĩa 3 by 6 by 6 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ maga kũgarũrũka na maga gwĩtigĩra Ngai, no mwetigĩra Ngai nĩ mũgũtũũra muoyo na nĩ mũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Atĩ maikaraga itanda-inĩ ici makĩrĩaga tũgondu tumĩte rũũru-inĩ na icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Na maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, o arĩa mainaga nyĩmbo cia mwĩtuĩro cia kũnyihia mũthenya, ti Ngai marainĩra, nĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro cia kũnyihia mũthenya, na nĩ nyĩmbo cia thĩ, nĩ nyĩmbo cia mũhuro wa riũa, na nĩcio nyĩmbo iria itakoragwo na Ngai, nyĩmbo iria itagocithagia Ngai, nyĩmbo iria itakenagia Ngai, nyĩmbo iria ciambararagia athamaki, iria ciambararagia indo cia thĩ, nyĩmbo itakenagia Ngai, nyĩmbo cia mwĩtuĩro nĩ cia andũ aya me thĩinĩ wacio, megangarĩte gĩtanda-inĩ kĩega kĩna mĩguongo, megangarĩte gĩtanda-inĩ kĩega kĩna macuka maramacithanio, no Ngai nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ. Ngai nĩ aroka kũgarũrania maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa ũhinya ũrĩa andũ aya menaguo, na nĩkĩo ũhinya ũyũ ũtũmĩte mahote nginya kũhatĩrĩria kiugo kĩa Ngai, mahote nginya kũhotomia kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo, na nĩkĩo kĩrĩra gĩkĩ kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo kĩraikarĩrwo thĩ gĩcirĩrwo, kũmenyeke kana nĩ gũkũheanwo second chance kana gũtikũheanwo. Ona Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ti inyuĩ mũkũrũĩrĩra Ngai, ona ti inyuĩ mũkwarĩrĩria Ngai. Ngai nĩwe ũkwĩyarĩrĩria na nĩwe ũgwĩtetera na nĩwe ũkwĩrutĩra wĩra, na ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Hakinya hau Ngai ũyũ angenagia mũno, tondũ ona niĩ ndingĩhota kũmũrũĩrĩra, ona niĩ ndingĩhota kũmwarĩrĩria, ona niĩ ndingĩhota kũmũtetera, no no ahũthĩre ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra, ndĩmũtetere na ndĩmwarĩrĩrie e thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ũyũ nĩ Ngai mwega. Ta thikĩrĩria igue kamũraini ga ithano. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta reke tũcokere kamũraini ka inya nĩgetha ũnyite. Nĩ inyuĩ arĩa makomagĩra marĩrĩ magemie na mĩguongo, magetambũrũkagia itanda-inĩ ciao, magakĩrĩaga tũgondu tumĩte rũũru-inĩ na icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Ta thikĩrĩria kamũraini ga gatano. Nĩ warĩa nĩ wahũna. O arĩa mainagia nyĩmbo cia mwĩtuĩro cia kũnyihia mũthenya, makĩinagia inanda cia mũgeeto, na magetumithĩria inanda cia kũinaga nacio, ta Daudi. Nĩwona nĩ ta Daudi, no ti rwĩmbo rwa Daudi, tondũ rwĩmbo rwa Daudi rwarĩ rwa kũgooca Ngai wa Isiraeli, rwĩmbo rwa Daudi rwarĩ rwa gũtĩithia Ngai wa igũrũ, rwĩmbo rũrĩa rwainirwo nĩ Daudi rwatũmire nginya mũka ahane ta nginya ũthamaki wa Daudi, nĩ tondũ Daudi ainire nginya nguo ikĩohoka. No aya nĩ gwĩtua maretua Daudi, no ngĩmoria me gĩtanda-inĩ kĩu kĩgemetio na mĩguongo, nĩ megũkwĩra ithuĩ nĩ kũina tũraina, tondũ ona Daudi ainire nginya nguo ikĩohoka. Rwĩmbo rwa Daudi rũtiahanaga rũu rwaku rwa mbugĩrĩrio na rwa mbutheri. Rwĩmbo rwa Daudi rwarĩ ruotoria, rwĩmbo rwa Daudi rwarĩ rwa ũhinya wa Ngai, na rwarĩ rwa kũgoca Mũrungu mwene hinya wothe. Ũguo nĩ kwĩgerekania ũregerekania ta Daudi, no tiwe Daudi wa mahinda maya, we ũraina nyĩmbo cia mwĩtuĩro. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Maandĩko makoiga atĩrĩ, nĩgetha ndĩkie na Amosi ithathatũ kamũraini ga gatandatũ, atĩ arĩa manyuaga ndibei na citĩrĩra, ndibei cianyu mũcinyuaga na citĩrĩra, njohi cianyu mũcinyuaga mũkenete, mũrĩaga nyama mũkenete, atĩ manyuaga ndibei na citĩrĩra, na makehakaga maguta marĩa mega mũno, maguta nĩ mwĩhakaga marĩa manungi wega, na mũkehaka mũgathakara mũno, ona wanja no mwĩhakaga maitho, gĩthongo no mwĩhakaga maitho. Thĩinĩ wa Danieli maũndũ macio mothe nĩ marĩtio, thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ marĩtio, ũhoro wa kwĩhaka ithongo, ũhoro wa kwĩgemia, maũndũ macio mothe nĩ marĩtio. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ arĩa manyuaga ndibei na citĩrĩra kamũraini ga gatandatũ, na makehakaga maguta marĩa mega mũno, no rĩrĩ, matingĩigua ruo nĩ ũndũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Andũ aya matirĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ndũgecirie kwĩna mũndũ ũracaĩra kanitha, ndũgecirie kwĩna mũndũ ũkwarĩrĩria kanitha, ndũgecirie kwĩna mũndũ ũgũcirĩra wĩra ũyũ wa Ngai, tondũ ihinda nĩ ikinyu wĩra ũyũ ũhatĩrĩrio, ihinda nĩ ikinyu wĩra ũyũ ũhotomio, ihinda nĩ ikinyu ndaimono itawale. Tuko katika hali ya utawala wa shetani, lakini Mungu mwenye mumba na nchi, wĩra wake nĩ ekũruta na nĩ ekũgacĩrithia wĩra wake, na gũtirĩ ũndũ Ngai ategwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ manyuaga ndibei na citĩrĩra, no matirĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, matirĩ na ruo nĩ igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba-inĩ, matirĩ na ruo nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũthenya barigici, matirĩ na ruo nĩ tondũ wa ndume ĩrĩa ĩragĩire na gĩthingithia kĩrĩa kĩragĩire thĩ, na Afarisai na andĩki marũa maratumũra na thigari maratumũra tũnua twao, maroiga ti itherũ kũna ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Matirĩ na ruo rũu ruothe, matirĩ na ruo rwa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire, matirĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ona matirĩ na ruo rwa mũrũ wa Ngai kuoywo. Na gũthiĩ gũikio mungu-inĩ na kũriũka mũthenya wa gatatũ matirĩ na ruo. No ndibei nĩ maranyua na citĩrĩra, kũrĩa nĩ mararĩa icaũ ciumĩte icegũ, itanda nĩ marakomera itanda igemetio na mĩguongo wega, macuka nĩ marakomera macuka ma kũhomboya, macuka mahana ta maragwĩka macanji wĩ toro. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, tondũ andũ aya matirĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Andũ aya matirĩ na ruo rwa kiugo kĩa Ngai, matirĩ na ruo rwa wĩra ũyũ, nĩ tondũ tiete na tiathure na tiamũre. No Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũnyihagia athamaki makanyiha, Ngai ũrĩa ũtũmaga Shadraka na Meshaki na Abednego matobore mwaki-inĩ, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ngai ũrĩa waconorithirie Goliathũ mũthenya barigici, ona anyararĩte Daudi na akaira maguta marĩa Daudi aitĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, nake Ngai akĩambararithia maguta make na akĩmatĩithia, tondũ Goliathũ nĩ akinyĩte handũ akanyira Ngai, ona akanyarara nginya andũ a Isiraeli, na akameraga gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. No Ngai akĩenda kwĩyonania, akiuga rĩa mũico gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa Isiraeli. Daudi agĩkorwo maguta nĩ manyũrũrũkĩte mũtwe, Daudi agĩkorwo nĩ aragimara kĩroho, akĩigua mũgambo ũcio ũkĩmũhutia ngoro na ũkĩmũhatĩrĩria mũno, akĩigua ruo mũno nĩ Goliathũ kuga gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, na akiuga mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrũa nake, mũndũ ũrĩa ũngĩkĩmũtoria akiumĩre. Na rĩrĩa Daudi oimĩrire, ti Daudi woimĩrire, nĩ maguta marĩa marĩ igũrũ rĩake. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa watũmire mwĩtĩo ũyũ wa Goliathũ ũconorithio, ũrĩa watũmire hinya ũyũ wa Goliathũ wagĩrwo kĩene. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa watũmire ũcamba wa Goliathũ ũkirio. Ũcio nowe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Goliathũ ndarĩ na ruo na maguta marĩa Samueli anyitĩte, ona ndarĩ na ruo maguta maitĩkire ha, no nĩ acokire akĩmenya maguta matinyararagwo, aikio kũrĩa irima kũndũ kũriku mũno, nduma-inĩ kũndũ gũtumanu mũno, athiĩ agatũranie na mĩthwa. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũyũ nowe warĩ na Hamani mahinda marĩa agũthĩire Moridekai na gĩthũri, akĩgũthĩra Moridekai gĩthũri nĩ tondũ wa ũhũthũ na ũnyinyi wake. No Ngai agĩconorithia Hamani mũthenya barigici, na Ngai agĩconorithia Hamani ona icũhĩtie njibe cia kũraga Moridekai, o icio icũhĩtie no icio ciamwambire. Ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ti Moridekai woragĩte Hamani, nĩ Ngai watũmire Hamani akue. Ti mũndũ ũgwĩtwo David woragire Goliathũ, nĩ Ngai watũmire Goliathũ akue nĩ tondũ wa gũconorithia maguta make. Ngai ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ manyue ndibei na citĩrĩra, nĩ makomere itanda cia mĩguongo mĩthaka, nĩ mage gũtĩĩa Ngai wa Isiraeli, ona nĩ mage ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. No Ngai ũyũ nĩ ekwĩrũĩrĩra na Ngai ũyũ nĩ ekwĩyarĩrĩria, nĩ tondũ nĩ Ngai mũhotani. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai ũyũ na Ngai ũyũ atwarane hamwe na inyuĩ mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩkĩo ndĩramwĩra nĩ wega tũgĩe na roho wa gũkũrana, na tũgĩe na roho wa kũmenya Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Nĩ Ngai ũtendetwo, na ndũgecirie atĩ andũ nĩ mendete Ngai. Rutaga ũira waku we nĩwe wendete Ngai. Ndũgecirie atĩ arĩa mũriganĩtie nao nĩ mendete Ngai mũno. We nĩwe wĩna ũira wa Jesu Kristo, na we nĩwe wendete Ngai mũtũra muoyo. Ihinda nĩ ikinyu mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ũthamaki ũyũ wĩyarĩrĩrie na hinya wa Ngai wonekane. Nĩ wega nĩ tondũ wa Nehemia, ona okĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sanibalati, ona okĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tobia, ona okĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gesemu ũyũ Mũarabu, hinya wa Ngai ndwagire kuonekana igũrũ rĩa Nehemia. Hinya wa Ngai ndwagire kuonekana na ũtũũro-inĩ wa Nehemia. Nehemia ndagire kwĩgĩra igweta nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria na kwaga gũte muoroto. Andũ a Ngai, tigai gũte muoroto wanyu, tigai gũte muoroto wa ũhonokio, tigai gũte muoroto na kĩoneki kĩa Ngai mũtũũra muoyo, nĩ tondũ njamba cia Ngai cia tene ciatoranirie nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Waingĩra thĩinĩ wa Ahibirania 11, yugĩte nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, gũgĩkĩka ũna na ũna na ũna. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, Habili nĩ ahotanĩirwo. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, Nuhu aka thabina nĩ arĩkire. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, wathoma thĩinĩ wa Hebrew 11, nĩ ũkũigua njamba cia Ngai cia tene ciatoranagia nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Na gwĩtĩkia kũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai nĩ gwĩtĩkia gũtarĩ na guoya, gwĩtĩkia gũtarĩ na itherũ, gũtakũmakania ũrĩa thĩ ĩno ĩrĩbanga, na gũtekũmakania ũrĩa andũ arĩa marĩ na hinya mariuga. No Ngai kũrĩ na mũgambo ekuga ũkĩrĩte wa athamaki a athamaki a thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia akĩrũgama wega na agĩaka rũthingo rwa Jerusalemu, na aka rũthingo rwa Jerusalemu gũtiamakanirie Tobia na Sanibalati mamũcirĩirie atĩa, ta atĩ hitho ciothe iria Nehemia arĩ nacio nĩ cia gũkũ itũũra rĩa maru. Kwamba kũhanda rũthingo rũrũ mahoya-inĩ, kwamba kũrũthaithanĩrĩra harĩ Ngai ũguo, na agĩthiĩ kũnengerwo ũthamaki wa gwaka rũthingo nĩ mũthamaki wetagwo Aritasasita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, tondũ Nehemia nĩ ambĩte kũũria rũtha kũrĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũrutaga, tũtirutaga wĩra ũyũ wa ũtungatĩri nĩ tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka, no tũũrutaga nĩ tondũ tũrĩete, na nĩ mwĩto wĩ ruo na mwĩto wĩ thĩna mũno, na gũtirĩ ũrutaga wĩra ũyũ atatigĩte wake, atatiranĩtie wake. Gũtirĩ ũrutaga wĩra ũyũ atatiranĩtie biacara ciake agaciga kando. Gũtirĩ ũrutaga wĩra ũyũ atatigĩte wabici nene. Gũtirĩ ũrutaga wĩra ũyũ atatigĩte onokorwo nĩ ũrĩmi, agatua matua mega na marũmu ma kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai. Nawe tua matua mega na marũmu nĩgetha ũtungate Ngai ũyũ wa ihinda rĩrĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Nĩ wega kũmĩrĩria nĩgetha tũthomithie andũ a Ngai, nĩ wega kũmĩrĩria nĩgetha tũrute andũ a Ngai, na nĩ wega kũmĩrĩria nĩgetha tũgĩe na ũcamba, tũgĩe na muoroto o ũmwe tu wa kuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũharĩrĩrie na amwĩke maũndũ manene. Nĩ ndĩramenya kwĩna hinya ũkuonekana mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩna ũtorani ũkuonekana mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩna andũ Ngai ohorete mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩ angĩ arathiĩ na mbere na kuohora. Arĩa maranjĩrorera marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na arĩa maranjĩrorera marĩ bũrũri wa nanja, iguai mũgambo wa Ngai mũtũra muoyo. Mũgambo ũyũ nĩ ũgũtũma mũtũrĩre waku ũcenjie, tondũ nĩ mũgambo wa gũkũma caitani. Ũyũ nĩ mũgambo wa kuga nĩ wohoretwo, ũyũ nĩ mũgambo wa kuga wĩ mũtorania, ũyũ nĩ mũgambo wa kuga tũrĩ athii a rũgendo na twetereire kũguũranĩrio kwa arĩa atheru, nĩgetha Jesu agĩra kanitha tũtũre tũkenete nake tene na tene. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega motugi, na nĩ wega tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ wega tũtwarane na inyuĩ ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Ngwenda twambe tũine rwĩmbo Jakubu ngombo ya Ngai, nĩgetha tũcokere nĩ tũkũina rwĩmbo rũu rũngĩ thutha, na nĩgetha tũingĩre ithomo-inĩ ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũnjĩre harĩa tũrakinyĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia, na nĩgetha tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thank you. Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ũhotaga kuoa rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ah, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na nĩndĩretĩkia tũkoretwo twĩ hamwe mũno na tũtwaranĩte hamwe mũno na inyuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ nĩ mũigua tha. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ. Sorry, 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 ici nacio anga ti honoku thimũ. Na Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ah, aha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sorry. Ah, mũthenya wa ũmũthĩ ira nĩ tũrĩ na bamĩrĩ tũrahoeire na nĩ tũretĩkia Ngai na ndĩretĩkia Ngai nawe ũretĩkia Ngai nao maretĩkia na nĩ monete ũhotani wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtanaingĩra harĩa tũrakinyĩtie mũthenya wa ira, nĩ kũrĩ marũa ndĩrenda tũtarũrange mandĩkĩtwo kuma Kusimu na makandĩkĩrwo mwana wĩtagwo Eliana Muthoni na nĩ mwana wa mĩaka ĩtandatũ okorwo ndĩrahĩtia. Aciari ake me USA na tata wao nĩwe ũnengerete ndũmĩrĩri ĩno ũgwĩtwo Penina Wangũi na nĩwe ũroraga kana gaka. Ndĩrenda twĩtĩkie hamwe nawe atĩ Eliana Muthoni nĩekuohorwo ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kana nĩekuohorwo ihinda-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno, tondũ gũkũ nĩ ũtukũ, kũrĩa nĩ mũthenya. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩretĩkia Eliana Muthoni, mwana wa mĩaka ĩtandatũ, ũyũ wohetwo nĩ caitani kuma rĩrĩa a conceive-irwo nda ya nyina, thĩna ũkĩoneka thĩinĩ wa bamĩrĩ, ruo rũkĩoneka thĩinĩ wa bamĩrĩ, e nda ya nyina, aciarwo thĩna ũgĩkirĩrĩria nginya ona rĩu ndagĩka-inĩ ĩno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Na akĩaria na mũgambo mwega na mũhoreru harĩ ciana cia harĩ arutwo ake. Akiuga rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, tigai gũcigiria. Na akiuga ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Ũcio nĩ mũgambo wa Jesu Kristo. Ũyũ nĩ Eliana Mũthoni ũtuĩkĩte kĩgio, ũtuĩkĩte thĩna, ũtuĩkĩte ruo. No kĩgio gĩkĩ atuĩkĩte nĩ gĩakinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ, na uge ameni hamwe na niĩ. Ruo rũrũ atuĩkĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yao nĩ rwakinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Akoretwo e mũndũ tormented, mũndũ ũtormentĩtwo nĩ maroho ma mĩthemba yothe. Na thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa gũkũrana discerning spirit, kũronekana ũyũ ti ũndũ wa kawaida. Na tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũkinyĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na andũ aya nĩ mathĩkĩte na magathĩkĩra Ngai, tondũ nĩ twarĩtie mũno mũno na tata wao na tũrambĩrĩria kwaria ira o ũtukũ. Ndĩrenda ũnyitanĩre hamwe nani, andũ arĩa marĩ Facebook-inĩ, andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, na tũgwete mwana ũyũ na rĩtwa, na tugĩrĩrie ndaimono ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na ndigwĩtigĩra na ndũgetigĩre, ndikũmaka na ndũkamake, tondũ hinya wa kuohorana nĩ wa Jesu Kristo. Ithuĩ no kũhũthĩrwo tũkũhũthĩrwo ta kĩndũ kĩa wĩra, na Ngai etĩkĩre kũhũthĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngĩaria igũrũ rĩa Eliana Muthoni. Ngai we wariũkirie kairĩtu ka Jairũ, ona riboti yũkĩte na ndungata cia Jairũ, riboti yarĩ njũru matũ-inĩ ma mwathi wayo, atĩ mwathi wakwa tiga kũnogia mũrutani, tiga kũnogia mwathani, mwarĩguo nĩ ahurũka. Jairũ akĩmaka na akĩhehenjeka mũno, no nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli ũrĩa watũmire Jesu akorwo arĩ hakuhĩ na Jairũ, tondũ nĩ kwĩrerire Jairũ nĩ tumagare. Makiumagara maroranĩtie mũciĩ kwa Jairũ, no magĩkinya mũciĩ kwa Jairũ magĩkora andũ gĩkundi kĩnene makĩronja, magĩcakayaga na mũcakaĩre wa thĩ ĩno, makĩhuhaga mĩtũrirũ, makĩrĩraga na magĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. No Jesu witũ oigire onio harĩa mwana ũcio arĩ akomete. Riboti nĩ yũkire matũ-inĩ ma mũnene wa ndungata ĩno, mwathi wa ndungata ĩno Jairũ. No mũgambo ũcio ũkĩhĩtũkĩra matũ-inĩ ma Jesu Kristo, akĩmenya ndiũkĩte nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, no niĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, na gũtirĩ ũkinyaga gwa Ithe witũ atagereire harĩ niĩ. Tondũ mũgambo ũyũ nĩ wagerera harĩ niĩ, muoyo nĩ ũkuonekana kwa Jairũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, we wariũkirie mũirĩtu wa Jairũ, we watigithũkanirie mũirĩtu wa Jairũ na magongona ma gĩkuũ, ona arĩ wa mĩaka mĩnyinyi 12. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndanengera na Eliana Muthoni e wa mĩaka 6 arĩ bũrũri wa USA, na harĩa arĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mwana ũyũ nĩ atuĩkĩte ruo thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩno, na nĩ mwana tu wa mĩaka 6. Ngai nĩ ũrona thĩna ũrĩa mwana ũyũ e thĩinĩ waguo, nĩ ũrona thĩna ũrĩa arehereire nginya mũciari wake, no nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. Ndatigithũkania mwana ũyũ na magongona ma ndaimono, na ndathĩrĩria Eliana Muthoni kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndohora mwana ũyũ mwathani, na marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ ndaimono igũrũ rĩake ma kũmũnyarira na kũgia nyũmba yao yothe, nĩ ndamatarũranga ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ marutĩtwo, gũtiramakania nĩ thogora ũrĩkũ ũrutĩtwo, gũtiramakania kũrutĩtwo kĩ kana kĩ, no igongona rĩaku nĩ rĩega na nĩ rĩtĩkĩrĩku. Rĩrĩa ũrarutire mũthenya barigici, ũraita thakame na ũroiga wĩra nĩ warĩka. Wĩra ũyũ ũrarĩkire nĩ tondũ wa Eliana Muthoni, thakame ĩno ĩraitĩkire nĩ tondũ wa Eliana Muthoni. Nĩ ndohora mwana ũyũ ũtukũ wa ũmũthĩ arĩ bũrũri-inĩ wa USA. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, ĩno nĩ prayer item ĩrehirwo kĩgongona-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ ndĩretĩkia nĩ tondũ wĩ mũigua tha, nĩ ndĩretĩkia nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya, nĩ ũkwĩgocithia harĩa mwana ũyũ arĩ, na ndoiga mwana ũyũ nĩ muohore, na gĩkuũ kĩrĩa Caitani ũmũbangĩire nĩ ndagĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩ harĩa Eliana Muthoni arĩ, ndamũigĩrĩra moko makwa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndohora mwana ũyũ mwathani, na ndamũtigithũkania na ruo rũrũ, ndamũtigithũkania na magongona maya, ndamũtigithũkania na mathĩna maya, ndamũtigithũkania na gĩkuũ gĩkĩ, na ndaria kũhona igũrũ rĩa mami wao, roho ũrĩa akoretwo naguo wa depression nĩ tondũ wa mwana ũyũ mwathani. Ĩno bamĩrĩ ndĩgũthira, nĩgũtũra muoyo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkumio. Ndambararia moko makwa na igũrũ mwathani, ngĩtia hinya na ũhotani Wa gũtũrania nĩ tondũ nĩwe Ngai. Hinya wa gũtũrania umaga kũrĩ we. Hinya wa mbara ciothe na kũrũa mbara ciothe umaga kũrĩ we. We nĩwe wonagia ciara citũ ndathano, nĩwe ũtũrutaga mũrũwĩre wa mbara. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, we Ngai wa igũrũ. Ndaneana Elia na Mũthoni moko-inĩ maku, ndamũtigithũkania na kĩhumo gĩake, ndamũtigithũkania na ruo rũrĩa agereire thĩinĩ waruo, mathĩna marĩa agereire thĩinĩ wamo, nĩ ndamũtigithũkania namo. Na ndoiga mwana ũyũ nĩ muohore, ndoiga mwana ũyũ nĩ muohore, ndoiga mwana ũyũ nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Caitani, thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Elia na Mũthoni ndarĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndamũtunyũkithia moko-inĩ maku na ndamũhanda moko-inĩ ma kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Online, moko-inĩ ma mũthĩnjĩri ũrĩa wĩho ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ngiuga ndiramĩng'ana nawe Caitani, nĩ tondũ nĩ ndamuohora na nĩ ndĩ na hinya na wathani wa kuohora, nĩ tondũ nĩ hetwo guo nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndohora Elia na Mũthoni. Nĩ wega, we Ngai wa igũrũ, nĩ wega, we mũthamaki wa thamaki. Wĩgocithie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, harĩa arĩ na harĩa maikarĩte nyũmba mathikĩrĩirie na makĩrorera. Nĩ ndohora mwana wanyu, na mwĩtĩkie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ kũrĩ na hinya mwerũ ũkuonekana. Nĩ ekũreka mũkome, nĩ ekũreka mũgĩe na thayũ, nĩ gũkũgĩa na gĩkeno. Ndaria gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ, ndaria thayũ thĩinĩ wa mũciĩ, ndaria kuohorwo kwa mwana ũyũ. Ndacokia ndaimono ici kucimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtorania umaga harĩ Jesu witũ, hinya wa kuohorana umaga harĩ Jesu witũ. Ndĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ĩciarĩte Elia na Mũthoni. Ngai nĩ wega, nĩ tondũ wa tata wao Penina wa Ngũi gũkua mũrigo ũyũ. Mũthamaki wa thamaki, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria marĩa mangiuma kucimu matirĩ manyita na matirĩ makinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotanĩra mwana ũyũ, Mwathani, no mwĩke maũndũ manene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona, twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 na twĩtĩkie mwana ũyũ nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũkĩingĩre mwena-inĩ wa YouTube hanini, twĩtĩkie mwana ũyũ nĩ muohore na mwana ũyũ e guoko-inĩ kwa Jesu Kristo. Ũira wake nĩ mũritũ na nĩ mũritũ na nĩ mũritũ, no nĩ ndĩretĩkia nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo nĩ muohore ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. No igongona tũrĩruta rĩa kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire, rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhotani. Mwana ũyũ ndekũgia nyũmba yao rĩngĩ na ndekũgia bamĩrĩ yao rĩngĩ. Nyina ngwĩragwo nginya nĩ mũrwaru depression nĩ tondũ wa mwana. Nĩ mwana wa mĩaka 6 na nĩ mũirĩtu. Na wona ruo rũu rũkinyĩrĩire andũ a bamĩrĩ, nĩ ndĩretĩkia ruo rũu nĩ rwathira. Nĩ ruo rũnene, no nĩ rwathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mwĩtĩkanie hamwe naniĩ na muge ameni, na mwĩtĩkĩre kuga Elia na Mũthoni nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ harĩa mwena wa YouTube harĩa tũgũkinyĩtie, nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Blessed Grace. Praise God, Bishop, waiting to hear from God. Godward, karibu. Amen, Ngai akũrathime mũno. Paul Njoroge Official, tuned from Ruaka. Ũcio nĩ Pastor Paul Njoroge, Ngai akũrathime. Wahurubathi ũkoiga praise God, praise the Lord from Dubai. Wahu, Ngai akũrathime. Alice Wanjirũ, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Gerald Wainaina, Ngai akũrathime. Anisia Njerũ, Ngai akũrathime. Janet Mbogo, Ngai akũrathime. Anne Rũgũrũ, Ngai akũrathime. Mary Kabũi, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Mary Terry, Ngai akũrathime na agwĩke wega na agũtwaranĩrie maũndũ mothe. Acio nĩ andũ magocete Ngai mũno, mainĩire Ngai mũno, na Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Mũndia wa Ngeci, Ngai akũrathime, gũcererwo ti gũtĩra, na Ngai akũhotanĩre mũno. Joyce Mwangi, Ngai akũrathime. Alice Waruingĩ, Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na twĩtĩkanĩrie hamwe Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene. John Kĩnuthia, Miriam Mwangi, Jane Mũriũki wa Kĩũru Mwangi, Ngai akũrathime. Blessed Grace, Ngai amũrathime na amwĩke wega, maũndũ mothe ma ũtugi makorwo marĩ igũrũ rĩanyu na mũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ tũkũhoyaga na bamĩrĩ ĩno ya Elia na Mũthoni, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na bamĩrĩ ĩno mwana ũyũ nĩ ohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania. Harĩa arĩ na kũrĩa tũrĩ, ta atĩ Ngai ũrĩa tũratungata nĩ Ngai wĩ muoyo na nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkũmaka harĩa twakinyia message icio, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũingĩre harĩa tũrakinyĩtie mũthenya wa ira thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 6, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Ndiraririkana wega tũrakinyĩtie ha, no no nyende ũndirikanie wega tũrakinyĩtie ha, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na harĩa tũrakinyĩtie, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũcio, na nĩndĩretĩkia kũrĩ maũndũ Ngai egwĩka, na ũmũthĩ tũrũgamĩte na bamĩrĩ ĩno ya Eliana Muthoni, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. God child Esther Macharia nĩ ndona, Rebecca wa Mũira nĩ ndona, Favor C Blessed nĩ ndona, nĩ ndona inyuothe mwĩ right. Ũmũthĩ mwanyita igana kwa igana. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie na amwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 6 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũrutani witũ wa kiumia gĩkĩ, ũhoro wa roho wa gũkũrana na andũ arĩa makũranĩte maroho marĩa maramagia na marĩa maramathĩnia. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũratũma a prayer request, na niĩ ngoka ngamĩnyita nĩ tondũ nĩguo wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai, na kĩrĩa nguohora Ngai witũ nĩ ndĩretĩkia nĩ ekuohora, kĩrĩa nguoha Ngai witũ nĩ ekuoha, kĩrĩa ngũrathima igũrũ nĩ rĩkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ thĩinĩ wa Nehemia 6 na tũrakinyĩtie harĩa kamũraini ga 13, na rĩu tũrambĩrĩria harĩa kamũraini ka 14. Twambĩrĩrie kamũraini ka 14 nĩgetha tũthiĩ ũguo tũrĩkie, na Ngai witũ atũrathime maũndũ-inĩ mothe. Kamũraini ka 14 ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ we Ngai wakwa, ririkana Tobia na Sanibalati nĩ ũndũ wa mawĩra moru marĩa marutĩte. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana we no ũhote kũhoya ta Nehemia. Ndiũĩ kana no ũhote kũhoera thũ ciaku ta Nehemia. Ũguo ahoeire Tobia na Sanibalati, akĩra Ngai wake atĩrĩrĩ, we Ngai wakwa, ririkana Tobia na Sanibalati nĩ tondũ wa mawĩra moru marĩa marutĩte. Na akĩra Ngai wa igũrũ, ona mũnabii mũndũ wa nja ũcio Tino Adia, ona anabii arĩa angĩ arĩa mangĩanguoyohirie. Mwathani arogocwo. Nehemia nĩ amahoera, na ũngĩona mũndũ arĩkia kũhoera thũ nĩ kũmenya ũhotani wĩ moko-inĩ make. Ũngĩona mũndũ arĩkia kũhoera thũ ciake, tondũ thũ itiagaga, na nĩ sorry, na ikĩo ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, rũgendo rwa matu-inĩ nĩ ũrabatarania ũmenye Judasi waku nĩ ũrĩkũ wa gũgũkunyanĩra, akĩenda gũkũgũithia na gũkũng'aũrania harĩa ũrĩ nĩgetha ũthĩne ũthire. Ũcio nĩ roho wa Judasi, akĩenda gũkwendia ume mbeca nĩgetha mbeca icio imũteithie we. Roho ũcio wa Judasi nĩ ũkwendwo ũkũrane Judasi waku nĩ ũrĩkũ. Na ndĩramwĩra nĩ ũkwendwo ũmenye Kaini waku nĩ ũrĩkũ, tondũ nĩ wega ũkorwo na Kaini waku, ũkamenya we wĩ Habili, waruta igongona rĩega na igongona rĩaku rĩetĩkĩrĩka, no nginya Kaini arĩgũcaria nĩgetha akũrage. Na ndiramenya kana we no ũhote kũhoera Kaini waku. Na ndĩrakwĩra rũgendo rwa matu-inĩ nĩ ũkũbatara ũkorwo na Penina waku wa gũkũnyũrũria, tondũ we nĩ ararĩa akahũna, tondũ nyama nĩ aratwarĩrwo nene nĩ mũrũme, no we tondũ gĩciaraga na we ndũrĩ productive, agagũthekerera agakũnyũrũria, nakĩo kĩnyũrũri kĩu gĩgakuoya gĩgagũtindĩka gĩgagũtonyia kĩgongona-inĩ, ũkarara ũgĩthaitha Ngai, ũkarara ũgĩta Ngai, na hinya wa Ngai ũkonekana, onawe nda yaku ĩkahingũka. Ũguo rũgendo rwa matu-inĩ nĩ wega gũkorwo na andũ acio atatũ nĩgetha ũhote kũrũgama wega, tondũ ũngĩaga andũ acio atatũ ndũngĩhota kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na andũ acio makoragwo magũkuhĩrĩirie mũno, na andũ makwendete mũno, na andũ makwambatagĩria mũno, makũgocaga mũno, ona angĩ nĩwe wanahumba nguo, ona angĩ nĩwe wanahe tũirio twa kũrĩa, ona angĩ nĩwe wanekĩra maũ, nĩwe wanamekĩra maũndũ manene, no nĩo kĩhingo na nĩo ruo wĩra-inĩ wa Ngai, nĩo thĩna ũtungata-inĩ ũrĩa ũratungata. Ũguo nĩ wega wĩre Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ arakũhe roho wa gũkũrana, ũgakũrana Kaini waku nĩ ũrĩkũ, na nĩ wega ũmenyage Kaini waku nĩ ũyũ. Ũgakũrana ũkamenya Penina waku nĩ ũrĩkũ, Na nĩ wega ũmenyage Penina waku e mwena ũrĩkũ, ũgakũrana ũkamenya Judas waku nĩ ũrĩkũ. Ngai witũ agakũhotanĩra, ũkamenya ũyũ ona tuoimagara tondũ ekĩrĩire nda ciake tarĩ tarĩ ekĩrĩire nda yake tarĩ Ngai, ũguo atongoragio nĩ Ngai ya mbia Judasi, ũguo no anyendie nyume mbeca nĩ tondũ wa roho wa ũhinga, nĩ tondũ wa ũru wa ndaimono ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Nake Nehemia akĩmenya ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie tiga kwĩra Ngai wa igũrũ aririkane Tobia na Sanibalati nĩ ũndũ wa mawĩra moru marĩa marutĩte. Ona akiuga nginya ona mũnabii ũyũ warĩ mũndũ mũka wetagwo Noadia, na nĩ tũrathomete ũhoro wake haha, ũrĩa nao moigaga nĩ manyuithĩtio muma nĩ Nehemia, ũrĩa moigaga nĩ maranĩrĩra Nehemia nĩgetha agĩtuĩke mũthamaki kũu Jerusalemu, na makĩnyitana marĩ anabii aingĩ, na makĩnyitana marĩ atungatĩri aingĩ, makĩnyitana nĩgetha magũithie na mang'aũranie wĩra wa mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Nehemia hagĩkinya ihinda rĩa kũmenya rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa thũ ciakwa, ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa mangĩtagĩra hinya. Ihinda nĩ ikinyu mũno na mwarĩ wa ithe witũ, twĩtĩkie Ngai ũyũ tũhoyaga na Ngai ũyũ tũtungataga na twaragia ũhoro wake, tũneane thũ citũ moko-inĩ ma Ngai nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Neana thũ yaku, mũndũ ũrĩa watũmire gĩthomo gĩaku kĩhotome, mũneane moko-inĩ ma Ngai, mũhoere wega. Mũndũ ũrĩa watũmire wage kwandĩkwo wĩra akĩaga gũgũkinyĩria marũa, ĩ nĩgetha ndũgakĩone wĩra ũgĩkĩre ciana ciake, mũndũ ũcio mũhoere wega, tondũ rebu ĩrĩa arĩ ũrĩ ona ndangĩgĩgũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa manarũgama mwanya-inĩ nĩgetha ũhotome kana nĩgetha ũhatĩrĩrĩke ũthire ũgwe, mambararia moko maku na igũrũ uge ta ciugo ici ciaririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nehemia, atĩrĩrĩ we Ngai wakwa, ririkana Tobia na Sanibalati nĩ ũndũ wa mawĩra moru marĩa marutĩte, ona mũnabii mũndũ wa nja ũcio Tino Adia, ona anabii arĩa angĩ arĩa mangĩanguoyohirie. Ngai witũ, nĩ twamanengera na moko-inĩ maku. Aya manageria kũhotomia cioneki citũ, aya manageria kũiya kĩoneki gitũ, twamanengera na moko-inĩ maku. Ona nĩ twamarekia kũrĩa tũtũrĩte tũmanyitĩte, nĩ tondũ matinagiria rũthingo rwakĩke, nĩ tondũ matinahota kũraga mwĩrĩ ũyũ, matinahota kũiya kĩrĩa kĩ moko-inĩ maitũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩwe ũheanaga roho wa gũkũrana, nĩ tondũ nĩwe ũheanaga roho wa ũmenyo. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno Mwathani, twaneana thũ citũ moko-inĩ maku. Maririkane arĩa mathingatanaga na ithuĩ makano-inĩ maitũ, Jehova, twamaneana moko-inĩ maku. Arĩa mendaga kuona wĩra ũyũ wĩ mũgũu, arĩa matangĩenda kuona kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV online gĩgĩthiĩ na mbere, twamaneana moko-inĩ maku. Nĩ thũ cia ũhoro waku, nĩ thũ ciakwa, nĩ thũ cia wĩra waku, no ndacineana moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, cira o ũrĩa wacirĩire Tobia na Sanibalati kuma kanua-inĩ ka Nehemia rĩrĩa amanengeranire moko-inĩ maku. Na tondũ harĩ na anabii, harĩ na andũ a Ngai, handũ haha harĩ na andũ a Ngai ũnyite mũno, o ũguo mekirwo, Jehova Ngai o nawe ũrũe na thũ citũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ harĩa ũrĩ ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, kamũraini ga 15, tũigue ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, nĩ tondũ mwaka ũrĩa tũraka nĩ ũkũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩ ũrĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ naruo rũthingo rũu rũgĩkĩrĩkio mũthenya wa 25 wa mweri wa Eluli, na nĩ rwaninĩte matukũ 52 rũgĩakwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ, haha ũthikĩrĩrie mũno, atĩ hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ ciothe ciaiguire ũhoro ũcio, ndũrĩrĩ ciothe iria ciatũrigicĩirie igĩtigĩra, ikĩmaka mũno, nĩ gũkorwo nĩ cionire o wega atĩ wĩra ũcio ũrutĩtwo nĩ Ngai. Wĩra ũrĩa ũrutĩirwo nĩ Ngai, thũ nĩ ikuona nĩ Ngai ũrutĩte wĩra. Rũthingo rũtiramakania rwaikarire thikũ cigana, rwaikarire mĩeri ĩigana, no thũ nĩ ciahingũkire maitho. Thũ iria ciatũrigicĩirie na iria ciarigicĩirie Nehemia cikĩhingũka maitho na ikĩona Ti itherũ rũrũ rũthingo na ti Nehemia wakĩte, nĩ Ngai wakĩte rũthingo thĩinĩ wa Nehemia. Ona wa arĩa manoha cioneki ciaku, ona arĩa manateng'erania nawe mũthenya na ũtukũ, nĩ mahingũke maitho mũthenya wa ũmũthĩ, mamenye ndũratorania nĩ tondũ wa matukũ marĩa ũikarĩte kĩgongona-inĩ, ndũratorania nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ũratorania nĩ tondũ wa Ngai, na nĩ Ngai ũkwĩhokeire wĩra ũyũ. Gĩa na roho wa gũkũrana, ũrathime thũ ciaku ta Nehemia, nĩgetha nacio icoke ihingũke maitho, cimenye nĩ ibatiĩ nĩ kũmaka na gwĩtigĩra mũno, nĩ gũkorwo nĩ cionirio wega atĩ wĩra ũyũ wa gwaka rũthingo to Nehemia wiki wakĩte, no ona Ngai wa igũrũ nĩ aingĩrĩire mwaka ũyũ. Ngai witũ arokũharũrũkĩria roho wa kũmenya, Ngai witũ arokũharũrũkĩria roho wa ũtaũku, nĩgetha ũmenye na ũkũrane mũbango ũrĩa ũbangĩirwo nĩ Ngai nĩ mũbango wĩ igũrũ mũno. Kĩama kĩrĩa ũbangĩirwo nĩ Ngai kĩ njĩra, magongona marĩa Ngai anaharĩrĩria ũrute ruta, wĩra ũrĩa Ngai anaharĩrĩria ũrũgame naguo rũgama naguo, kĩrĩa Ngai witũ akũrathimĩte nakĩo, menya ti gĩkeno kĩa andũ anyu, menya ti gĩkeno kĩa arata aku, nĩ tondũ Ngai nĩ akũheire kĩndũ gĩtagwo speed anointing, na Ngai nĩ ohĩgagia andũ ake akamahe roho wa ũũgĩ wa kũmenya ũrĩa mekũhũthĩra indo ciao, wa kũmenya ũrĩa mekũhũthĩra mbeca ciao. Ayubu nĩguo yugĩte, Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Menya hau ũkinyĩte, ũkinyĩtio nĩ Ngai, ũkinyĩtio nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Na rĩu Ngai ũyũ rekereria nĩgetha thũ ciaku ihingũke maitho, cimenye nĩ Ngai ũkoretwo hamwe nawe, tondũ cianageria gũkũng'aũrania nĩ ciaremirwo, cianageria gũkũgirĩrĩria nĩ ciaremirwo, cianageria gũgwĩkĩrĩra mbaria nĩ ciaremirwo, na igũrũ tondũ nĩ rĩakũnyitĩte guoko, menjaga marima, ibuku rĩa Thaburi rĩkarũgama, Ngai ũyũ agoka agũkuĩte kĩndayaya, agakũrũgia irima-inĩ rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aya magakũigĩra ithukĩ, Ngai ũyũ agakũhũrithia cenga, ũkahĩtũka ithukĩ icio ũgathiĩ. Andũ aya magakwenjera mĩtaro, Ngai ũyũ agoka agakũhĩtũkĩria rĩera-inĩ o mang'ethetie na marorete. Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩa na nĩ ngũgũkumia, tondũ nĩ ũgũtũma thũ ciakwa imenye, nĩ ũgũtũma thũ cia kĩgongona imenye atĩ wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ. Thũ cia bũrũri nĩ ikũmenya, thũ cia kĩgongona nĩ ikũmenya, thũ cia ũtũũro waku nĩ ikũmenya atĩ nĩ Ngai ũgwĩtĩte na agagũthura na agakũamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtiramakania matukũ marĩa rũthingo rwakirwo, atĩ mũthenya wa 25 mweri ũrĩa wetagwo mweri wa Eluli, na nĩ mweri ũngĩ wonwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia na Thaburi 126. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mweri-inĩ ũyũ, rwaninĩte matukũ 52 rũgĩakwo, no gũtiamakanirie matukũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Nehemia ahũrirwo nĩ heho, matukũ marĩa anyũrũririo, no thũ nĩ ciamenyire ũyũ nĩ Ngai wa Nehemia. Ndũrĩrĩ ciothe iria ciarigicĩirie igĩtigĩra mũno na ikĩmaka mũno, cikiuga ũyũ nĩ mũndũ tũtangĩnina. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarũgama na kiugo atĩ niĩ ndingĩthira, ũyũ nĩ mũndũ ũtangĩthira, ũyũ nĩ mũndũ ũtangĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũyũ nĩ mũndũ tũtangĩnina, ũyũ nĩ mũndũ tũtangĩharagania, tondũ nĩ igũrũ rĩmũthiũrũrũkĩirie, nĩ Ngai wa muoyo-inĩ ũmũthiũrũrũkĩirie, nĩ Ngai ũmũhete hinya. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũrathima thũ citũ nĩgetha cikare imakĩte na igetigĩra mũno, nĩ tondũ nĩ maramenya wĩra ũyũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrutĩte, wĩra ũyũ nĩ Ngai wa Isiraeli ũrutĩte, agatũma rũthingo rũrĩke. Rũthingo rwaku nĩ rũrĩku. Gĩa na roho wa gũkũrana, ndũkarĩanĩre na Kaini, ndũkanyuanĩre na Judasi, ndũgatwarane na mũndũ ũgwĩtwo Penina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No nĩ megũikara handũ mamakĩte, nĩ megũikara handũ mang'ethetie, nĩ megũikara handũ magegearĩte, na mamenye gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaneana Elia na Mũthoni kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thũ iria imarigicĩirie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ikũhingũka maitho na moiga nĩ kũrĩ Ngai wohoranaga. Hamwe na Elia na Mũthoni nĩ kũrĩ na ciana ingĩ njohe nĩ ndaimono. Ndaria kuohorwo gwa ciana ici, arĩa mahotete kwandĩka ndũmĩrĩri nĩ mandĩkĩte, na Na arĩa matahotete marĩ o moko-inĩ maku Ngai. Athuri na atumia arĩa mohetwo nĩ Caitani, arĩa mohirwo nĩ andũ ao nĩgetha metongie nao, Ngai wa igũrũ, nĩ ndamohora ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa monũhĩirwo ithomo ciao, arĩa monũhĩirwo biacara ciao, arĩa monũhĩirwo mawĩra mao, nĩ ndamũcokeria hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, nĩgetha mwĩtĩkie Ngai ũyũ na mũmumbũre muge Ngai nĩ Mwathani, Jesu nĩ Mwathani, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thũ nĩ ikũmaka na nĩ igwĩtigĩra, na nĩ ikuga ti itherũ, nĩ ikuga ti itherũ, mũndũ ũyũ nĩ tũramũrigicĩirie gĩaka rũthingo, nĩ twarĩ ho Tobia akĩaria, nĩ twarĩ ho Tobia akĩbanga, nĩ twaiguĩte ũrĩa Mwarabu areka, nĩ twaiguĩte ũrĩa Sanibalati areka, nĩ twaiguĩte ũrĩa mageretie kũmũtũmanĩra nĩgetha mamũrage mamũnine, no nĩ twamaka nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai. Roho wa gũkũrana ũrĩa waheirwo Nehemia, agĩkũranĩrwo nĩ Ngai na akĩheo roho wa ũmenyo, akĩheo roho wa ũtorania. Roho wa ũmenyo woka thĩinĩ wake, igũrũ rĩkĩhingũka na rĩgĩtuĩka rĩa kũmũrũĩrĩra, rĩgĩtuĩka rĩa kũmũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũrĩrĩ ciothe iria ciamarigicĩirie igĩtigĩra ikĩmaka mũno, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩ gũkorwo nĩ monire o wega atĩ wĩra ũcio ũrutĩtwo nĩ Ngai witũ. Nĩ mekũruta ũira na moige ũyũ nĩ wĩra wa Ngai, nĩ mekũruta ũira na moige ũyũ nĩ hinya wa Ngai, nĩ mekũruta ũira na moige gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, nĩ mekuga gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, na guoko kwa Ngai nĩ kũhonokanagia. Hinya wa Ngai nĩ ũhonokanagia, hinya wa Ngai nĩ ũgitagĩra na nĩ ũtiragĩrĩra andũ arĩa marĩ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtiramakania ũgiĩkĩte mĩaka ĩigana, gũtiramakania ũgiĩkĩte matukũ maigana, gũtiramakania ũgiĩkĩte mĩeri ĩigana, no thakame ĩno nĩ njigũ mũtharaba igũrũ, na Jesu ndarabatara gũcoka mũtharaba-inĩ nĩgetha oke akuohore. Nĩ athire mũtharaba-inĩ rĩmwe rĩega na rĩa kũigana, na akiuga wĩra nĩ warĩka. No kũmwĩtĩkia na kumbũra na uge nĩ Mwathani, nĩgetha wohoke, nĩgetha wohorwo. Nacio thũ iria cianakuoha, ona iria ikũrigicĩirie thĩinĩ wa itũũra, matumũre tũnua moige gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ũyũ nĩ hinya wa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko magathiĩ na mbere thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa mũraini wa 17 makoiga atĩrĩrĩ, ta reke tũcokere 16 nĩgetha ũnyite. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ ciothe ciaiguire ũhoro ũcio, thũ citũ ciothe ciaiguire ũhoro ũcio, ndũrĩrĩ ciothe iria ciatũrigicĩirie igetigĩra na ikĩmaka mũno. Ugai kũmaka, Mwathani arogocwo, nĩ gũkorwo nĩ cionire o wega atĩ wĩra ũcio ũrutĩtwo nĩ Ngai witũ, wĩra ũcio ũrutĩtwo, ũhotani ũcio wonekanĩte nĩ wa Ngai wa Isiraeli, ũhotani ũyũ wonekanĩte nĩ wa Jehova Jire, ũhotani ũrĩa ũkuoneka wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai ti wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ti kwĩrutanĩria gwitũ na marĩtwa maitũ, ona ti taitũ citũ, ũkuonekana no kũhotanĩrwo nĩ Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kamũraini ga 17 gakoiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ matukũ macio ma andũ arĩa anene a matũũra ma Juda magĩtwarithĩria Tobia marũa maingĩ, o namo marũa ma Tobia magĩtwarwo harĩ o. O na andũ acio nao magĩkĩambĩrĩria gũtũmanĩra Tobia na Sanibalati, nĩ gũkorũo kũu Juda kwarĩ andũ aingĩ mehĩtĩte makoiga megũtuĩka a mwena wake, nĩ ũndũ aarĩ mũthoniwe wa Shekania wa Ara. Ningĩ mũrũwe Johanani nĩwe wahikĩtie mwarĩ wa Meshulamu wa Berakia, wa Berekia. Ũguo nĩ monaga nĩ megũsapoti mũndũ ũgwĩtwo a Tobia nĩ tondũ akĩgũranĩte itũũra rĩu. Mwarĩ Ngai witũ no mwĩhokeku, nĩ acapotagwo nĩ tondũ nĩ akĩũĩkaine itũũra rĩu, na agĩtwarĩrwo marũa na agĩkwo maũndũ marĩa mangĩekirwo. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ ona aya athoni no maconokire, tondũ ona aya arata no maconokire nĩ kuona hinya wa guoko kwa Ngai. Onao no maconokire, onao no maiguire thĩna, onao no maiguire kĩeha nĩ tondũ wa kuona hinya na guoko kwa Ngai. Rũthingo nĩ rũrĩku rũrĩa Ngai witũ arenda gũgwakĩra, rũrĩa Ngai witũ arenda rũrĩke, nĩ rũrĩku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nacio thũ iria igũthekagĩrĩra atĩ mĩako yaku ndĩrĩkaga, we wanambĩrĩria nyũmba ikaga kũrĩka, we wanambĩrĩria burati ikohwo, we wanagũra matatũ ũkamĩigĩrĩra mahiga ona ĩ njerũ, rũthingo rũrũ nĩ rũrĩku na indo icio itikũhurunjwo nĩ ndaimono. Ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wambĩrĩirie mwako wamereirwo nginya nĩ mĩtĩ nginya nĩ nyeki. Nĩ ndĩrakenire nĩ ũira wa mũtumia ũmwe ira, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ Ngai ũyũ nĩ egwĩkĩra hinya moko maku na nĩ egũkwarahũra ũthiĩ ũrĩkie mĩako ĩyo yothe. Mwako nĩ ndanakwĩra wohagwo mũthanga, wohagwo mahiga na ũkohwo kagoto mũndũ. Na thĩinĩ wa itũra rĩu ũngĩaga kũmenyerera wega mũno, itũra rĩu rĩrĩa rĩngĩ ũraka nĩ rĩendaga, nĩ rĩtiendaga rĩngĩ ũthii wa na mbere, nĩ rĩũkaga waita indo ciaku ikoha na ndũmenye. No Ngai ũyũ ũtũraga muoyo, rũu rũthingo nĩ rũrĩku, ĩyo mĩako nĩ mĩrĩku, ngari icio nĩ ikwarahũka na irute wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Andũ aya mehĩtĩte kũrĩa Juda makoiga nĩ megũsapoti Tobia, no magĩkora marasapoti kĩndũ kĩhote. Ndũkanasapoti mwena ũrĩa ũtarĩ na hinya wa Ngai, sapoti mwena wa Ngai, tondũ mwena wa Ngai ndũtoragio nĩ mbara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona mũndũ ũcio ahikĩtie, ahikanĩtie kũu, mũrũ we ahikanĩtie kũu Jehonani, ona arĩ mũthoni wa kũndũ kũu gwĩtagwo Sekania itũũra rĩa Ara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũthingu, tondũ marĩ o ahote. Gũtiramakania ũrĩa gũikarĩte, hinya wanyu nĩ ũĩkaine, ũtorania wanyu nĩ ũĩkaine, no mũrĩ atorie thũ citũ, mũrĩ ahote thũ citũ, nĩ tondũ gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ũyũ nĩ hinya wa Ngai. Marũa marĩa mothe mũkwandĩkĩte magũthiĩ na mbere kwambararia Tobia, magũthiĩ na mbere kwambararia Sanibalati, ikarai o namo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 19, nĩgetha tũrĩkie Nehemia ĩyo chapter 6: ningĩ nĩ mamũgathagĩrĩria, ningĩ nĩ mamũgathagĩrĩria harĩ niĩ atĩ nĩ ekaga maũndũ mega, o nacio ndeto ciakwa iria ndaragia makamũheaga. Nake Tobia agakĩndehithagĩria marũa makuo nguoyohia. Nĩ mageragia kũgathĩrĩria Tobia kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Nehemia, but mamũgathagĩrĩria when it is too late. Ĩra Caitani wĩ mũcerere, Caitani wĩ mũcerere, ndaimono, mwako wakwa wa kĩroho nĩ ũkũrĩka na nĩ warĩka. Hinya wotorania nĩ wonekanĩte igũrũ rĩakwa. Nĩ ngĩte na roho wa gũkũrana atĩ maũndũ marĩa mandigicĩirie ti maũndũ ma kawaida, na tondũ nĩ ndakũrana na ndagĩa na roho wa gũkũrana, nĩ ihinda rĩa kũmenya ngwĩhũgũra ndorete mwena ũrĩkũ, nĩgetha njetane Jerusalemu, nĩgetha thiĩ itũũra rĩa maru ngahoe Ngai wa igũrũ. Gũtekũmakania Tobia aroka kũgathĩrĩrio harĩ niĩ atĩa, nĩ atĩa itoĩ wa Tobia. Gũtekũmakania Sanibalati aroka kũgathĩrĩrio kũrĩ niĩ atĩa, nĩ atĩa itoĩ wa Sanibalati. Gũtekũmakania ũrĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Geshemu Mwarabu ũrĩa gũka kũgathĩrĩrio kũrĩ niĩ, aroka kũgathĩrĩrio kũrĩ niĩ atĩa, nĩ atĩa itamũĩ. Caitani wĩ mũcerere, mĩbango ĩrĩa yothe ũbangĩire andũ aya Ngai, nĩ ndamĩbangũra ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai nĩ ũgĩe igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai nĩ ũgĩe igũrũ rĩaku, mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩire Ngai ũhingie, mawĩra marĩa ũbangĩire kũrutĩra Ngai rutĩra Ngai, ũrĩa ũrenda gwĩkĩra Ngai ĩkĩra Ngai, nĩ tondũ kwĩna hinya wa gũtorania, kwĩna ũhotani wĩ njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O ũrĩa Nehemia atuire matua ma gwaka rũthingo rwa Jerusalemu, ndatithirie kana agĩcoka na thutha. Na ithuĩ andũ arĩa twĩtĩtwo igũrũ nĩ tũmĩrĩriei mũno, nĩgetha tũthomithie andũ ũhoro wa muoyo, ũhoro ũrĩa ũtegũcenjia kana ũkagarũrũka. Tũtanarĩkĩrĩria, twĩkĩrĩrwo audio ya rwĩmbo rwĩ haha, rwĩmbo namba 2, tũigue arutwo a Jesu ũrĩa manyarirĩkire, na nĩretĩkia video yacio no ikuma o narua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai nĩ aheanĩte mbeca cia audio ona cia video, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ audio, no ũreke tũnyihe hamwe na twĩtĩkie hamwe. Thank you. Jesu arĩkia kwambwo, atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ. Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo ainĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu akuĩrĩire Efeso akiuga. Jesũ arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo ainĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Cerote agĩatũrwo na thoo. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mũndũ ikĩendaga na itekwenda reke tũmenyithie caitani na mũcerere. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku mwathani, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai, ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ thĩinĩ wakwa. Korwo tiwe ndingĩhota kũũruta. Korwo nĩ andũ marorio ona arĩa tũciaranĩirwo nao matingĩrekereria ndĩũrute. No nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, we wĩtĩkĩrĩtie ngorwo ngĩruta wĩra ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ caitani, na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Tobia na Sanibalati na Gesemu Mwarabu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nayo mĩbango ĩrĩa yothe mabangĩte, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe roho wa gũkũrana, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũguũrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno we Ngai wa Isiraeli. Nĩ njũĩ nĩ ũthikagĩrĩria, nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, nĩ njũĩ nĩ ngũhoyaga na ũkahe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Hotanĩra andũ aku Ngai, arĩa marĩ itanda-inĩ, arĩa marĩ thibitarĩ, arĩa mohetwo mohore, na reke mamenye gĩtũmi kĩa mohwo, reke mamenye gĩtũmi kĩa matũre materethaga ta ngari kũrĩ mbura. Nĩ thengio nĩ kũrekereria roho wa gũkũrana thĩinĩ wa andũ aku mwathani. Nehemia warekereirie roho wa gũkũrana thĩinĩ wake, agĩkũrana nĩ gwĩtwo aretwo itũra rĩa Ono akoragwo. Magũrũ make makĩaga hinya na makĩaga wendo wa gũthiĩ itũra rĩa Ono. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa othe marutĩirwo magongona nĩgetha mathire makue, matigũkua nĩ megũtũra muoyo, tondũ nĩ magĩa na roho wa gũkũrana, mamenya kũrĩa maũndũ mahĩtanagĩra. We Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa, we Ngai wa Isiraeli nĩ ndagũtĩĩa, na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ũtukũ wa ũmũthĩ tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ũtũhe ngoro njororo ta nyama, ũtũhe ngoro ya kũũmĩrĩria ta arutwo aku, nĩgetha tũrutie andũ aya ũhoro wa muoyo, tũrutie andũ aya njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hotithia mwathani kũmeraga na makaigua. Heaga bĩba igũrũ rĩa matũ-inĩ mao, heaga bĩba igũrũ rĩa meciria-inĩ mao, he gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ mwathani. Korwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame marorio, ndingĩiguĩkana rĩera-inĩ rĩrĩ, no nĩ ngũgũtĩĩa we mwene rĩera, na tondũ nĩ ndoigire rĩera ti rĩa mũndũ nĩ rĩaku, reke ndĩrĩhũthĩre ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Tũrĩkie hamwe wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Arĩa othe tuma nao mwena-inĩ wa Facebook, arĩa othe tuma nao mwena-inĩ wa fan page yakwa mahoya na Bishop John Githiri, na arĩa othe tuma nao mwena-inĩ wa YouTube, Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamĩte na wĩra wa Ngai na njĩra ya mahoya, na njĩra ya kũruta indo ciao. Angĩ nĩ matũmaga indo ciao ũkona mandĩka Nehemia 6, na ũndũ ũcio ũkanjĩkĩra ngoro yakwa hinya, ngamenya mũndũ ũcio arũgamĩte hau kũringana na ũrutani ũrĩa wĩho hau, nĩgetha akorwo nĩ akaunti akandĩka Nehemia 6. Ngai arogũtoranĩria na Ngai ũcio kũheaga ũguũrio ũcio, Ngai ũcio aratũra akuonekanĩire maũndũ-inĩ mothe. Namba itũ ya paybill number nĩyo 41981, nĩyo tũhũthagĩra na ĩrehage Theophilus Church. Ũguo nĩ ũndũ official na nĩ ũndũ ũngĩtĩithia Ngai na ũgocithie Ngai. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega, na mũtũre njĩra-inĩ cia Ngai, na mũtũre mwĩhokete Ngai na mwĩrĩgĩrĩire Ngai. Namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnyitũkia nayo, ũngĩenda kwaranĩria na niĩ, ndĩna namba igĩrĩ, nĩ harĩ na 0720 44 34 64 na 0722 aha 470 544. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuonane na inyuĩ o mũthenya wa Jumatatũ, o ithaa-inĩ ta rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe na nuthu nginya thaa ithatũ, no mũthenya wa Kiumia nĩ mũgakorwo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari hema-inĩ ya gĩtũngano. Na mũthenya wa Monday rũcinĩ nĩ mũgakorwo nake kwambĩrĩria thaa kenda nginya thinacara kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Tũriai Ngai na mwĩhoke Ngai, na mũgĩe na wikendi njega, na mũtikanyue maria njĩra-inĩ. Kindĩriai, ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, na wega wa Ngai ũmũigane. Tũkuma na rwĩmbo rũu twarĩkĩrĩria naruo, rwĩmbo namba igĩrĩ, tume naruo kahora, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, tume naruo kahora, na rũgũkinyie nginya harĩa ũgũthiĩ kũhurũka, o ũkĩrũinaga ũkĩgocaga Ngai, na tũgĩthaithaga Ngai atũhotithie na atwĩkĩre hinya, toguo ekĩrĩte arutwo ake hinya. Mr. Jega. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo ikũmi na erĩ, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo ainĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu, akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩrathwo na mĩguĩ Akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Cerote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ. Na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo nĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesu ngĩgũkaĩra, Jesu ngĩkũrĩrĩra, Jesu kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria andũ othe magĩkira. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe mũtumia ona ũguo kĩmenye Jesu we wĩ mwarĩrĩria. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. kwa.